Ũrerorera Kameme TV. Nĩ thaa thita cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2024. Mũthenya ta wa ũmũthĩ bũrũri na thĩ ng'ima ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ, atumia magĩkũngũĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte marĩa magĩkoretwo makinyanĩirie na gũkorwo makĩrĩ kuo na gũkorwo atĩ nĩ makĩnyitaga itemi rĩnene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre na bamĩrĩ itiganĩte, na noguo tũgũkorwo tũgĩka ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga kanya ga gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa marahanĩka na rĩrĩa marahanĩka kũrĩa marahanĩka. Tũgakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe tondũ nĩ tũkĩrĩ na andĩki a mohoro thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte arĩa makĩrĩ cemba nĩguo makorwo magĩkũnengereria riboti na maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Noguo tũgũkorwo tũgĩka mĩaraho ya ũmũthĩ, ngĩkũnyite ũgeni na gĩtĩo kĩnene na ngĩkũrie wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gũtwĩhokera ihinda rĩaku. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũrĩa atumia maragĩkũngũĩra mũthenya ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ atĩa maũndũ matiganĩte marekwo ma gũkũngũĩra mũthenya ũyũ, na ningĩ kĩũria gĩa kana hihi watho wa maiganania nĩ ũrĩkinyanĩra no tũgũkorwo tũkĩũrania. Na no twende ũtũtũmĩre mawoni maku megemainie na mũthenya ũyũ wa atumia. Nĩ atumia arĩkũ ũngĩenda gũkũngũĩra, kana hihi nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩkĩenda gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra atumia? No ũtwandĩkĩre Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ wa kwaranĩria mĩaraho ya ũmũthĩ o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tũkwambĩrĩria kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Ona thengia wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA kũheana rũtha rwa waki wa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe, ataramu a marĩa matũrigicĩirie na aikari arĩa mateithagia kũramata mũtitũ ũyũ wa Aberdare na nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩmendekithĩtie atĩ thirikari ĩtĩkĩre gwetha barabara ĩngĩ ĩrĩa ĩkũnyitithania kaũntĩ ya Nyandarua kana kaũntĩ cia Nyandarua na Nyĩrĩ ithenya-inĩ rĩa barabara ĩno gũtuĩkania mũtitũ-inĩ ũyũ. Reke rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩra na ndeto ĩno kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Angĩgĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, Francis, ihinda nĩ rĩaku. Wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma barabara-inĩ ĩno ya kuma mwena ũrĩa wa Ndũnyũ gũthiĩ mwena wa Ihithe. Nĩ barabara ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene nĩ atongoria, ateti nginyagia andũ a kũnyitĩrĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte tũkorwo tũgĩũka gũkũ nĩgetha hihi tũigue woni wa mũingĩ nĩ ũrĩkũ, woni wa andũ acio othe nĩ ũrĩkũ ũkonainie na ũrĩa na impact ya barabara ĩno thĩinĩ wa ĩgũkorwo ĩkĩgerera mũtitũ ũyũ. Rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria na amwe a andũ arĩa mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie, hihi matũtarĩrie nĩ marendekithia barabara ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩetha route ĩngĩ ya kũgereria ya kũhũthia mĩthiĩre ya kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ gũka gũkũ Nyandarua. Tũkwambia nawe wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, hihi ũcoke ũtũtarĩrie wĩra waku nĩ ũrĩkũ gũkũ, ũcoke ũtũtarĩrie ũtwĩre hihi we nĩ ũrendekithia barabara ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere? Ha marĩtwa makwa toguo ndakĩheo ihinda rĩrĩ, njĩtagwo Francis Kamunyo wa Gaitho, ndiraga na maũndũ ma ecotourism thĩinĩ wa Aberdare National Park. Nĩ tũkoragwo na organization twĩtaga Aberdare Ecotourism and Conservancy CBO, nĩ gĩkundi kĩa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua. Nĩ tũrĩ maumithio maingĩ tũkoragwo tũkĩona thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Aberdare. Kĩa mbere tuonete maĩ marĩa tũkoragwo tũkĩnyua thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Ũhoro ũcio ũrendekithio kĩrĩa hekĩte, niĩ no njuge hethwo njĩra ingĩ kana route ingĩ ingĩgarwo ikĩteithĩrĩria andũ arĩa me mwena wa Nyĩrĩ kana andũ arĩa me mwena thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ thĩinĩ wa harĩa barabara ĩyo strategic ĩrendwo ĩgere, nĩho gatagatĩ, nĩho gĩtwe kĩa njũĩ ciothe iria ciumĩte Aberdare. Nĩ tũrĩ rũĩ rwĩtagwo Karuru Fall, nĩ tũrĩ Chania na nĩ tũrĩ nginya Magura, na ũngĩthiĩ hau nĩho gĩtwe kĩa njũĩ icio, nĩho ithima-inĩ cia maĩ marĩa makoragwo makĩnyuo nĩ andũ arĩa me Nairobi, andũ arĩa makoragwo me Naivasha, na hatarĩ Aberdare ona Lake Naivasha hatirĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire ũthaka ũcio, nginya ũkoragwo agendi arĩa maumaga nginya mũrĩmo magoka nginya ũhoro wa Lake Naivasha, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ kĩongo-inĩ gĩa kũnyitĩrĩra njũĩ icio kũrĩa koragwo cikiuma. Koguo niĩ no njũrie, ũndũ wothe nĩ ũkoragwo na wega waguo kana ũru waguo, no njuge tũthime tuone mawega na maũru marĩa mangĩhota gũtũ affect twĩ ta aikari a gũkũ na ciana na njiaro iria citũ ciĩ thutha. Koguo niĩ no njuge ũthaka ũyũ wa Aberdare ũikare o ũguo ũikarĩte, tugerie gwetha kĩhonia kĩngĩ, tondũ ona mĩaka ĩrĩa yothe tũtũrĩte tũtingiuga atĩ twanagĩkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa Aberdare tũgĩthiĩ itũra rĩa Nyĩrĩ. Koguo ti kuga atĩ ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩngĩkinya gũtuĩke atĩ communication itũ na andũ a Nyĩrĩ nĩ gũthũkio kana nĩ kwagĩrĩra gũkĩra ũrĩa kũrĩ thĩinĩ wa gũkorwo tũkĩgera thĩinĩ wa Aberdare. Thengiũ makĩria. Reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũthuri ũngĩ haha. Ino wambie na rĩtwa rĩaku, hihi ũcoke ũtũtarĩrie. Nĩ waigua ũcio nĩ auga atĩ nyamũ nĩ igũkorwo ikĩnegenerwo makĩria, nĩ igũkorwo ciaya gũkorwo ikĩũra imwe gũkũ thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ. Nĩ mauga ũhoro wa maĩ, hihi ũhoro we ũkuga atĩ ũhoro ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ mũtinathũkia habitat ya nyamũ, na hihi no wendekithie thirikari ĩkorwo ĩkĩendekithia barabara ĩno ĩtwarwo mwena ũngĩ? Njĩtagwo Ben Macharia wa gĩkundi gĩtagwo Friends of Lake Olbolosat Foundation, na nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra mwena-inĩ ũyũ wa Aberdare nĩ ũndũ nĩyo catchment ĩrĩa nene mũno matũra-inĩ maya ma Nyandarua, na ĩteithagia kaunti nyingĩ mũno o ta ũrĩa tũkĩũĩ ithuothe. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ barabara ĩno ĩngĩakwo nĩ ĩgũthigitha nyamũ na gĩthaka gĩkĩ na njĩra ĩtegũteithia, na nĩ ĩgũthũkia nĩ ũndũ ona ũrĩmi ũrĩa ũgũkorwo ũkoragwo wĩ gũkũ thĩinĩ gũtirĩ ũrĩmi ũrĩa mwega, na bara ĩno ĩrĩa njega tũngĩenda nĩ ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa yumĩte Kariamu, ĩgathiĩ Kaka, ĩgathiĩ Shamata, ĩkamĩra Bethi na ĩgagĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ, nĩ ũndũ kũu ĩragerera kũndũ kũrĩ na andũ, kũndũ kwĩ mĩgũnda, na andũ acio nĩ megũteithĩka na mĩgũnda na indo ciao iria ciumaga mĩgũnda-inĩ. No rĩu gĩthaka gĩkĩ, barabara ĩno ya ĩno ĩrerwo yakwo haha ĩtũrĩkĩrie gĩthaka gĩkĩ, nĩ ĩgũthũkia kĩrĩa twĩtaga flora and fauna and the economic, ĩrĩa twĩtaga socio economic benefit actually is overridden by the environmental, kĩrĩa twĩtaga environmental benefit. Koguo bara ĩno no tuge ikare, twĩcirie ũhoro wa bara ĩrĩa ĩngĩ ĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na gũkũ gũtigwo tũ preserve o ũguo kũhana, nĩ ũndũ wa gĩthaka gĩkĩ na wega wakĩo na rĩera ritũ na maĩ na indo iria ciothe ciothe gĩteithagia bũrũri ũyũ. Nĩ ngatho makĩria. Nĩ wagĩthikĩrĩria ndeto ĩyo, nĩ magĩkorwo makĩheana mawoni mao matiganĩte, makiuga handũ ha gũthũkĩria nyamũ ũtũũro na ũikaro wacio, reke makorwo magĩtwara barabara ĩno kũndũ ĩgũkorwo ĩkĩguna mũingĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ. Njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio, na kuma gũkũ mwena wa Ndũnyũ Njerũ, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra, kũrĩ mwena wa studio. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa Wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ĩngĩ ya ikundi citiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, iria cigũkorwo cikĩaranĩria na andĩki a mohoro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi o ndeto-inĩ oro ĩyo ya kana hihi barabara ĩno ya Mau Mau nĩ ĩbatiĩ kũgera gatagatĩ ka mũtitũ wa Aberdare kana ndĩbatiĩ. Rĩu nĩ haha kũiganania kana kũgeria kũigĩra ratiri-inĩ ũthii wa na mbere na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũkuona thirikari nayo ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa, no no tũgũthikĩrĩria mĩario ĩyo ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnengererio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. No kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ atĩ Joseph Irũngũ kana Jowi egũthiĩ na mbere na gweterera nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ, rĩrĩa akamenya kĩoho kĩrĩa Agũtuĩrwo nĩ igoti thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga mwonjoria Monica Kimani mĩaka 6 mĩhetũku. Mũcirithania Grace Nzioka egũtanyĩtwo kũrekereria itua rĩa kĩoho kĩrĩa Jowi agũkundĩkwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, no athing'ĩrĩrio gũtĩria itua rĩu thutha wa mwena wa thitango na mawakiri a Jowi gũcererwo gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia mbere ya itua rĩrĩ. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ya igoti-inĩ hau gabere. That the matter basically is domesticated in the criminal division of the High Court in Nairobi. I'm a visiting judge. If you write a letter to the Honorable DR, it will not come to the Honorable DR in Naivasha. It will go to the Honorable DR, Nairobi High Court Criminal Division. I have not seen it. There is a presiding judge who I think will be able to deal with that. But all said and done, what you're asking me to do is extremely administrative. And I would have expected to be done, even if this file was taken to my brother, Honorable Kimondo, he would have made an order, because it has nothing to do with a decision in the main substance of the matter. But that said and done, I'm not running away. I'll speak to my brother, as you can hear from the court assistants. Those documents have not reached me. If they did, of course, and I had time, I would have done that. I'll pick it up with my brother, Justice Kimondo. We will address it. It's not a matter that should bother you. An order will be made. And unless there is good reason why the security should not be released, it should be released. Okay, does that help? Yes, it does. Much obliged, my lady. Okay. And I didn't have to record that, neither have I recorded it. But it will be done. Okay. So court assistant, make sure when I adjourn, those documents are brought to my knowledge, and I'll just make the necessary order for release of the exhibit. Okay. All right, so allow me then to just confirm that this matter has been rescheduled to the 13th day of March 2024. Let's agree on time. Is 11:30 okay in the morning? Yes, it is fine with us, my lady. The other councils? It's fine with us, my lady. Okay. So, as much as I started by doing a disclaimer on how today I'm not the one who is being accused of adjourning this matter, I think at the end of the day I'm the driver of the vehicle, being the one presiding over this court. And I think the most decent thing to do is to apologize for any inconvenience that may be caused by the delay in this matter, and hope that we'll not have to adjourn it again, that we'll be able to deal with it to finality on the date that I have fixed for judgment on sentence. And with that, unless there is any other issue, I'll be requesting that you allow all of us to adjourn the court, and I wish you a good day. Ũcio nĩ mũcirithania Grace Nzioka akĩheana meciria make na itua rĩake rĩa mũthenya ũmũthĩ thutha wa gũkorwo itua rĩa mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mwonjoria Monica Kimani ũgĩtĩrio. Na ririkana atĩ nĩ kana mwĩkũĩrwo ũcio hamwe na ũrĩa wakĩrĩ mwĩkũĩrwo ũngĩ Jackie Maribe nĩ meregete gũtuĩrĩrwo, na Jackie Maribe akĩonekana ndarĩ na cira, no ningĩ mwena wa thitango ũkiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia cira riko kuona kana hihi nĩ kũrĩ na ũhotekeku wake gũkuruhanio na gĩkuũ kĩu. No maũndũ ma gũgĩthiĩ na mbere na gweterera, no nĩ tũgũgĩetera ningĩ tarĩki icio 13 tũkĩmenye nĩ atĩa Jowi agatuĩrwo. Reke tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Gũkũ thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia, atumia ngũrani kaũntĩ-inĩ ya Naikuru nĩ marakũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũtwarithia biacara ciao na mbere, na oho gũkũrana moritũ marĩa matũnganĩte namo biacara-inĩ ngũrani kana makĩrũgamia biacara ciao. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari Polestar rũtabanĩtie igongona rĩa gũkũngũĩra ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariũki. Nyambe ngwendithĩrie mũthenya mwega wa atumia, na njoke ngĩkũrie mwena ũcio Atumia mebangĩte atĩa na marakũngũĩra na njĩra ĩhana atĩa mũthĩ ũyũ wao, na ndũmĩrĩri yao nene nĩ ĩrĩkũ? Thengio mũno Kĩmani wa Ngũnjiri, na nĩ ndakiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũndirikana ndĩ ta mũtumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Noguo wagĩkorwo ũkiuga tũkĩrĩ na atumia ngũrani na makĩria atongoria kuma ituri citiganĩte cia bũrũri wa Kenya, hihi magĩkũngũĩrwo hihi nĩ rũhonge rũmwe rũtakĩrĩ rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩta Polestar, hihi magĩkorwo makĩmarora ũtongoria ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere naguo thĩinĩ wa bũrũri, na hihi meta atumia nĩkĩ maragĩkorwo makĩrahĩra. Itegũte kahinda mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ngorwo ngĩnyitanĩra na mũnini wa gavana na kuma kaunti ĩrĩa ngiumĩte, kaunti ya Kiambu, hihi agĩkorwo agĩtwĩra hihi nĩkĩ arerahĩra ta mũtumia mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi ngerenwa cia ũmũthĩ akĩrĩ na itanya ya gũkorwo akĩinũkia ngerenwa ici eta mũtongoria wa mũtumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Wĩ ta mũtumia ũmũthĩ tũragĩkorwo tũgĩkũngũĩra atumia, nĩ ũkire gũkorwo ũkĩamũkĩra ngerenwa yaku, hihi ũraigua atĩa, na hihi gũkorwo wĩ ũtongoria-inĩ wĩ ta mũtumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩ ũragĩkorwo ũkĩrahĩra? Thengio mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rosemary wa Kĩrĩka, na nĩ niĩ mũnyinyi wa gavana kũrĩa kaunti itũ ya Kiambu. Ndĩraria thĩ Nakuru town kũrĩa tũkĩte nĩgetha tũheo ngerenwa andũ arĩa atongoria thĩinĩ wa iwango citiganĩte. Nĩ kũrĩ na governors, deputy governors, MPs, senators, waziris, CEOs. Andũ acio othe nĩ mararĩkĩtie gwĩkwo ũthuthuria mwaka ũcio ũrathirire, na kambuni ĩno ĩtagwo Polestar Rankings magĩgĩthiĩ kũrĩa ground makĩũragia andũ ciũria iria macetete, na nĩgetha mahote kuona nĩ atongoria arĩkũ mangĩhota kũhe ngerenwa, nĩ gũkorwo makũranĩtwo marĩ atongoria mena ũtiganu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ndĩrenda kuga atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene mũno, nĩ tondũ niĩ nĩ ndarĩkirie kũmenyeka ta mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa category itũ ya deputy governors na thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Mount Kenya, ngĩkĩrĩkia kuoneka nĩ niĩ ingĩkorwo ndongoretie kũringana na ciũria iria moragia cia hĩndĩ ĩyo. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩretĩĩra ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ ũgũtũma niĩ menyeke atĩ ndĩ mũhetũkie nĩ andũ matiganĩte, andũ niĩ itoĩ, arĩa makoretwo makĩrora ũtongoria wakwa na makahetũkia ndĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa mangĩhokeka, atongoria arĩa mangĩhokerwo indo cia mũingĩ, atongoria arĩa matongoragia na ũma na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, na atongoria arĩa marũmagĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire iria mũingĩ ũngĩkenerera. Koguo nĩ mũthenya mũnene. Hihi na njĩra nguhĩ, mũtongoria wa bũrũri arakĩnyitanĩra na atongoria nginya agĩkorirwo akiuga atĩ hihi gwakorwo kwĩna mũtongoria president mũnini wake agĩkorwo arĩ mũtumia, wĩ ũmwe wa andũ arĩa marakorwo makĩrahĩra atĩ gavana waku nĩ mũndũrũme nawe wĩ mũtumia, hihi rĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩiyũkia twĩ ta bũrũri wa Kenya? Ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire mũno makĩria, na nĩ ndĩrakenereire ũhoro wa president witũ gũkorwo akĩendekithia atĩ o harĩa mũndũ ararũĩra gĩtĩ, akorwo ũrĩa ki nĩ mũndũrũme, ũcio ũngĩ agakorwo arĩ mũtumia, na vice versa, akorwo ũrĩa ũrarũĩra nĩ mũtumia, ũcio mũnyinyi wake agakorwo arĩ mũndũrũme. Rĩu nĩ ikinya inene mũno rĩrĩa rĩgũtũteithia actually gũkinyĩra na kũhingia watho ũrĩa wĩtagwo wa 2/3 gender rule thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na kuona atĩ mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ onete ũndũ ũcio wagĩrĩire. Na niĩ no nyende kũria akenya othe atĩ rĩu mambĩrĩrie kuona atĩ ũtongoria wa atumia nĩ mwega, nĩ tondũ mũtumia kana qualities cia leadership citiroragwo kũringana na kana mũndũ nĩ mũtumia na kana nĩ mũthuri, ciagĩrĩire kũrorwo na ũmũndũ wa mũtongoria ũcio na experience ĩrĩa enayo thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte, na kana hihi mũndũ ũcio no ehokwo na kana no ehokerwo indo cia mũingĩ. Maũndũ macio nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩmata, no ti ũhoro wa mũndũ kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Hihi Kuria wa Kimani na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mũtongoria ũngĩ mũtumia, hihi agĩkorwo agĩtwĩra nake arakorwo agĩkorwo akĩrahĩra kĩ eta mũtongoria wa mũtumia thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na hihi thĩinĩ wa bũrũri, na hihi nĩ ngerenwa ĩrĩkũ okĩte kwamũkĩra thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nakuru. Kwanja na rĩtwa rĩaku, hihi no ĩkorwo ũgĩtwĩra we ũkire gũka gũkũ kũgera ngerenwa ĩrĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrahĩra wĩ ta mũtumia mũtongoria? Hamba rĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Irene Wacuka John, aka mama yao, nyumĩte Laikipia County, Laikipia West, ward ĩtagwo Igwa Mĩtĩ, nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ĩkoragwo na voters a ward 53,602. Na ũmũthĩ ndĩ gũkũ ndĩ mũndũ mũkenu nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ ma mekĩkire ma linking ĩno ya poster, niĩ ndiamenyire. Ndacoka kũigua thutha kũrĩ andũ mararĩ ground, ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩ niĩ the best MCA thĩinĩ wa Laikipia County. Ndĩracoka ndĩraikaikara, ningĩ still ndĩraigua nĩ niĩ the best MCA thĩinĩ wa Rift Valley. Koguo ũmũthĩ ndĩna gĩkeno na nĩ njũkĩte kwĩrahĩra na ngakenera andũ arĩa maheire kura, tondũ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. Nomination yakwa ndarĩ na arũme 9 nani wa 10 mũtumia, ngĩcoka magĩcoka othe magĩũka arũme 17 nani wa 18, ngĩmaiga thĩ. Koguo nĩ ndĩretĩra ũtongoria wa atumia na ngomĩrĩria. Ũmũthĩ rĩ International Women Day, no nyende kwĩra atumia nĩ ihinda ritũ rĩa kwaga gwĩtigĩra kana arũme nĩ thate. Atumia nĩ maumĩre kĩharo, nĩ matige gweterera kũheagwo nomination. Hetwo nomination maita merĩ, no ngĩkata kauri ngiuga ndigwĩtigĩra, nĩ ngũgwa kĩharo na arũme aya, na ngĩgwa kĩharo na ngĩhota athuri acio. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngacokeria andũ a Igwa Mĩtĩ ngatho makĩria mũno mũno, harĩa marĩ maigue mamũkĩre ngatho ciakwa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũthenya wa ira nĩ ndĩraiguire ũndũ ũtarĩ waiguĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, ngĩkenera mũtongoria witũ wa bũrũri William Samuel Arap Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Acio nĩo president a mbere kũigua maikarĩte thĩ gwĩciria ũhoro wa atumia, atĩ ũmũthĩ ũyũ mũtumia ta niĩ ndarũgama gĩtĩ kĩa president, deputy wakwa akorwo arĩ mũthuri. President mũthuri arũgama, mũtumia atuĩke deputy. Kĩrĩa ndingĩhoya nĩ tondũ nĩ mendete atumia, president witũ na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua maikare thĩ mamenye onakorwo ti 2027 ũndũ ũgũka, gũgĩkinya 2032 reke makorwo maharĩrĩirie. Koguo ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa international wa atumia, nĩ ngwĩtĩa na ngamenya atĩ andũ aya mathire ground makĩrora wĩra ũrĩa ũrutagwo right now. Niĩ ndiamenyire marĩ ground, tondũ wa mbere gwakwa Monday na Friday ũngĩũka no wĩcirie nĩkuo kwa mũmbunge, tondũ ngoragwo na andũ every register yakwa Monday na Friday ĩkoragwo na andũ 50 to 60. Hau nĩho marĩnjagĩra magĩũka ndĩmahe huduma. Na nĩ ngũhoya Ngai ahe hinya thiĩ na mbere gũtongoria andũ acio, na njuge atumia mwĩyumĩrie, tigai gwetagĩra tũheo itĩ cia kũnominatwo. Wake up, tung'eng'ane na wanaume na tutapata. Kama mimi niling'eng'ana na wanaume 17 na nikapata kiti, mtoke kwa nyumba mutafute viti kama vile wanaume utafuta. Kimani wa Ngũnjiri na mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wakĩiguĩra ũcio nĩ atumia, nĩ amwe a atongoria atumia arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nakuru kuma kaunti ngũrani, hihi makĩenda gũkorwo makĩamũkĩra ngerenwa ciao kumana na ũtongoria mwega, na ũguo magĩkorwo makiuga atĩ matiramenyaga atĩ kũrĩ mũndũ ũragĩkoragwo agĩthiĩ hihi kwaranĩria na akenya, makorwo makĩmera ũtongoria ũrĩa magĩkoragwo magĩthiĩ na mbere, na magĩkorwo makĩũria atumia magĩkorwo makiumĩria na njĩra nene nĩguo magakorwo hihi makĩhĩtahĩtanĩra itura ngũrani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩkorwo ndũrĩ na kĩũria, Kimani, reke ngũcokerie mwaro. Rĩakwa nĩ Wanjeri wa Garuki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho mũno Wanjeri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru na nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa gũkũngũĩra atumia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraikara roho-inĩ ũcio wa gũkũngũĩra atumia tondũ nĩ mũthenya wao, na nĩ ndĩrakĩona ndũmĩrĩri no citũmĩtwo cia gũkũngũĩra atumia. Mũndũ ũgwĩtwo Vera Yule Yule arauga happy International Women's Day kũrĩ my mom and all ladies. Arĩ arakĩheana ngeithi icio cia wendi mwega akĩrĩ kũrĩa mwena wa Gatanga Rwegetha. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Kim, Magi Kim arauga nĩ arendithĩria mami wao hamwe, mami wao etagwo Mary Wanjikũ kuma kũrĩa Murang'a Gaicanjirũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Francis Njoroge arauga nĩ arendithĩria o mami wao ũgwĩtwo wa Njoroge arĩ kũrĩa Gĩtuamba Mĩhũtĩ. Tũthiĩ na mbere na gũtũmanĩra ndũmĩrĩri icio cia wendi mwega kũrĩ atumia arĩa tũngĩkĩendithĩria makorwo na ihinda rĩega mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra. Muthi wao nĩ kũgerera Kameme TV Kenya. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Good people, we have super news for you. You and your family can now watch Akili Kids TV on your smartphone on the K24 Plus app anytime, anywhere. It's super easy to watch Akili Kids TV on the K24 Plus app. Habari ndio hiyo. Enjoy more family time watching Akili Kids TV, the TV station for children and families on the K24 Plus app. Download the K24 Plus app and sign up today. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa ndurumeni matũra-inĩ, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki a mohoro tũkĩmenya nĩ atĩ maũndũ marathiĩ meyumĩrĩtie kũndũ gũtiganĩte. Reke twambe tũcoke gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, na atĩ ũrũmwe wa gĩkundi gĩa gũtetera marĩa matũrigicĩirie CAK nĩ macoketie cira riko wa kũregana na waki wa barabara ya Mau Mau kuma Ndũnyũ Njerũ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua gũthiĩ nginya Ihithe kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Ikundi citanyihĩire 73 ciugĩte waki wa barabara ĩno nĩ ũgũthũkangia ihumo cia maĩ na cikaro cia nyamũ, oro ũndũ ũmwe na gũtemwo kwa mĩtĩ makĩria ma ĩka 300. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo. We wish to highlight the detrimental impact of the proposed Ndonyo Njeru Ihithe